Riu ndukireke nyambe ndore kana ari kuo nigetha tukaingire. Sawa na ndugaikare. Sawa. Naomi. Naomi. Makothe niwe. Niki wagira guku Makothe. Relax. Uturaga unumagirira miaka yo yothe. It's not about ndakuneire ngoro yakwa Makothe ndukende kundirikania maundu mahitukire ndakuneire ngoro yakwa ngikunengera ngoro yakwa kimioyo kimerekania thi na riu urenda kunjokia o haria ndari ironda icio ni ciahonire tafadhali na ngithie na mbere wewe mundurume namba cigana mundurume ukuheo ngoro akamiguithania thi akamiturithia wewe mundurume no ugacoka na gukuna ndungiconoka igwa thoni na wirore na undore ni ndathire wega ni tigana nani. Please Naomi nikiriu do Naomi please tigana nani ndore tindoke numirira uranumirira ndui ni ndui turekie ngwire undu ndaba ndenda gukwira Naomi please alia ndukiaria ni nduri tindoke gamba hatoritori alia ninakena nigukuona lakini akiambere sorry why can't you give me that Naomi tutiarie ni guriri aki ndurangu nguzaragie ni kwenda na menya kwa wathire I'm very happy I love aki please tia kwa ndukandeherere ni maudu ukandeherere githagathagwo saitani tia nguvere please ni guriri sina githagathagwo sika kiuka mandiki ni nduige kiuranengera ni nduige ni ana ndikwendaga kandi ndi na bata nawe we mundurume uyu tagathagwo Kai umenyire andu guku ni mutumia niki muronania murahana tari kurwa murarwa asa ni riri mutumia ucio avithuka avana takwa kwina undura muthumbura nengaragia kwaria nake ukuthia watuikire kansulari gwaku ni ukansulite ena yaku ni irumi maile kai urathi na kubaka si tunaenda na huku hai Makothe niki kiuru kai gwathia ate mutumia mwera na teuma ngukue uma ngukue niki kiathie kia kate niki endo tuikero what is niki kai mwariria kina mutumia Naomi my love saitani uri kuri uji watumire tutigane nawe yani nagufitiganagiria ngiciria maisha makwa ni magucenjia mama ni marema muthungu augaga I jumped into the fire. Naomi my love yani Naomi nduri wariganirwa ni uria nawekire yani Naomi nduri wandekera I'm sorry Naomi ngakuruta kuringi Naomi warekire kumva navazi twarie niki Naomi please sasa nitatoa namba yako wapi tena
Naomi surely. Nikukosea Naomi. Naomi. Makothe. Naomi no. Nilikosea Naomi. Nilikosea Naomi. By the way, she has every reason to be annoyed. Naomi no. Oh, Na niki ureitĩria mai. Si na njimwagia ni riri. Ni Naomi riri. Ni uyu sister uri oraugaga enderwe sukuma guku. Kandi ndaneirwo ri ona ndiramenya kana ya na kimundu giki nikirutaga wira kundu tigangerie tu kumuhurira nawe ni akundambura ya kumenya nini Andiragwita nduraihu. Sijui unajua by the way andiki kuza magendo tekera yenu tuko kuna dena. Nanya Hello. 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 Ni Naomi. Ate Naomi. Ewe waugaga atia tondu ni wa neire kandi ya thimu na ni urenda twarie wendaga kumaanisha atia ewe ndenda gukwira atiriri uriganirwo ni nie toguo wariganirwo ni nyondo cia nyukwa na ndukanae gukahurira tondu ni wamenya namba umuthi ndukanae kayarenga thimu kai mundu nake akoragwo ahana athi tuna ndaretera nginya ndimungume uria kwendaga kumuruma tigangerio ringi Ati Naomi ningi arenda ati ni riri Naomi uravura thimu riu atindi akinthenia nundu wa sukuma arenda ndiramwira sukuma tija ndona urithi uthukite ni ngumwira ino thank you enda tu nwendaga atia nitakuja tu enda oikara ni kuhora sawa uri ihoete timamira gukuthia ati sawa no kiharakishe ndugaikare haya ukanyiria kau ni yakuruga sawa. Hello. Hello. Oh, ngwenda gukwira atiriri unjigue na uthikiririe ndenda gukwira ironda iria we anjikirire ndikwenda cicoke na ndikwenda ukanjariria ringi Naomi. Atiriri please. Ndugaikarĩria ndakuthie. Naomi. Ona nyekino uria reka. Sawa. Ni Roma. Hello. no thikiririe wega we wi mundurume hatari na ndingiciria uhoro waku na ndingirota koguo wicirie na wicirie muno Sasa ruora wana warumana please lakini no wega no wavura please. Riu no vuraga niguo nume. Why are you calling just to insult me? please forget about me no riga na ndukanae gukahura thimu ino ringi tafadhali yes Poreria ngoro. Hello. Hello. Ni ningukuhurira no wahurira urenda kunjira atia
By the way, na taru turarigua kini marungo turirite. Seriously speaking. Ati ugaturia maru. Ukanduriria maru riu. Riu haria uri uturitie maru. Akina Naomi, please. Sindio. Nigetha uthaithe. Ndirenda gukwira atiriri ona ugaturia ona makenda gucunuka. And by the way, ona ndubataire kunduriria maru tondu Ngai nowe ubataire guturirio maru. Akini ni nabata tuonane. Riu ndirenda gukwira atiriri ng'ano icio uraheri ndeto icio uranjira ri ndirenda umenye atiriri ona tungigacemania ku ona ndukanae ugatue kana ni unjui kana uri wanyona kana nduri wanyona na reke ngikwire ona tungigacemania ku ona kana ni matuini ndukanae gukanjariria na thimu ndukanae gukahura tondu ni wakena muno ni kumenya namba ya thimu ndukanae gukahurira thimu ni waigua. You are a karo by the way. You don't have to get annoyed. You are a kara kwani guturia marakara miaka 20. Naomi. Akitiga kuweveta Naomi, please. No thikiririe wega. Naomi, please. Nino amende tuonane Naomi, please. Ate? Hello? Ate tucemanie ko? Nini, si tuonane karatina tu ukimia travel wanaote. Isn't Reke ngikwire thikiririe na uthikiririe wega nyita ndu kuondu ndiragwitigira gucemania ni tugucemania hivi negenere yake Naomi no nawe ni ukandambura ndikwenda unjokie ironda icio wanjikirire na ndikwenda maundu makonainie nawe forget about me no riganirwo ni piu ni waigua akiwacha hiyo maazira Naomi. Yes, Naomi. Naomi, please. Makothe. Nani mnaongea naye? Huyu ni nani unaita na umenil down? Si mambo na kunil down ni ngoja, ona nitampigia ngoja. Makothe. Leta hiyo simu. Haya, guys. Makothe, bringa hiyo, leta hiyo simu. Guys. Makothe. Guys. Mwathani wa mogoga, Makothe. Who is Naomi? Dako ita land handed. Dako ria tere Makothe. Naomi no. Jakuria Naomi no utangireka nginyo na menye no. Ukoraga nginya thimu ya pesa nyingi ugo Makothe ni ndo mutumia. Nani huyo? Listen Makothe. Listen. Hati ni Naomi wa matharu. Riu ni matharu kwiraga mucemani na mukaratina. Ti matharu mukwira na mucemani na mukaratina. Ewe twaria thoko listen. Guy. Listen. Goku gutura. Whether they love me or matikunyenda kana megwikata ni goku please oko na umire odie. Na umire kiatia odie. Tukigwa sikara swa. Reka ngwire Makothe. Ogwo na sijawe na demand na nguya kwa hana ogwo. Ata yangu demand iko hivi. Kumpelikio. Wagarukire kugaruka. Naomi. Listen. I'm monitoring you. Drako monitor. Na ndira kwira tiriri, ucio Naomi kumunyita na mama ria gangima. Ucio ngumumondora guo, tagwa kumondora. Nda ugikwira tiriri, you are either mine or mine. What? Makothe. Ukoraga thimu nigetha ndikakinyire contact iyo. Koraga thimu asiringi 70. Etato. Ndio namba ya muiretu kama mutumia whatever. No ndira ugikwira atiriri. Nikishokana na mtoto ucio ri.
ngori ndo mugoroki kai macio nĩ meciria marĩkũ maranjũkĩrĩra kai mani mau apana kana nĩ mũthiĩ mũgekĩre ũhiki ndege igũrũ kagũre ndĩ hau kana nĩ mwĩkĩrĩre meri igũrũ ndikaragũre ndĩ hau nonsense hiya oh my wahe rĩu wĩra wa kũruta ndirarĩ na wĩra wa kũruta Ngai ndũnyendete Ngai anyonagĩrĩrie maũndũ makwa ũguo ahingũragĩra ũguo listen nyamũ ĩyo ona ingĩmĩenda ndagĩka icio ĩyo conversation ngũheo yothe na menye no na kũrĩa aumĩte weka kaũndũ hatarĩ what umejipanga nawe ndio ũrĩa weka kĩrĩa wakiriĩti thĩinĩ wakwa makothe you repeat Siende ukabili. ndakwĩra you leap Enda. you will leap Kwenda. na tiramaka kuenda iyo ndutwe ndikego no ukirira othie na no uthire ndenda kana ucoke ndenda makothe it's about me Ngai woraga thimu niona nino nguria atiriri apa ngoja hapo ngoja utira atiriri makothe Ogo niguo ũnjetigĩrĩte tige unaniogopa listen ndenda kwĩra atĩrĩrĩ makothe wacha ndakwĩra atĩrĩrĩ wenda no ndamenya atĩ ũnjetigĩrĩte atĩ wate ciringi 30,000 thimũ ya 30,000 nĩ ũndũ wa Kagure kumbe what kai kweli Gĩkũyũ nĩ augire atĩ wakorwo nĩ arũme ũrĩa ũkehithe makoragwo marĩ maitha atĩ no kwĩhithĩre nginya na kahiũgũ na ndũngĩmenya atĩ enako nĩ wĩra wahe wa kũruta na ndakwe from now henceforth tutapatana nĩ wĩra wahe kũu no nginya ngathiĩ tũcemanie ndĩmwĩra maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ yakwa ndĩmũrume haha kwa haha tũkĩonanaga rĩmwe kwa rĩmwe na nĩgetha etĩkie nĩ ndacenjirie na amenye ndĩũ na amenye ti Naomi ũrĩa oĩ no nginya tũkonana Sasa. Yeah, long time. Last week. Ati last week. Tuwe kaneta last week. In fact, ti problem Kwa family. Every family tijuri tigana na family. Ndio kwa family matigana. Wewe wana nani? Now. I trust you. Hano ndenda uteithie. Wakati kwega ndagikone. Wakati kwega ndagikone. Listen. Okay. Ano kauga akunda gakiri okegai no tafadhali thikagiriria. Nĩ thikĩrĩrĩtie no nice no nginya mbũrie kĩũria bare ndererewa. Kũrĩ kĩngĩ ũrenda kũria? Kwathi atĩa? Haya, thikĩrĩria. Makothe rĩ ena gathĩna. Harĩ mũirĩtu. Either Makothe ena mũndũ ena mũbango wa kando, I don't know. Hena mũirĩtu areta Naomi every now and then. Nginya ũtukũ arangirimuka akagwa Naomi handu ha Makothe arote na Kagure araruta mũirĩtu uretwo Naomi ndikane mũirĩtu kana mũtuga whoever Naomi wako hau rĩu nĩ horokira ũngĩkinyithia Makothe wiki temwe nĩ gũkorwo wanyita Naomi can you imagine Makothe ũrĩa mbice kana wĩngĩ
Makothe. Sikiza. Wangu wa kando. Sikiza. Makothe. Kaiwa. Makothe is a good man. Abodi I Kiriga. doubt. Wanonga wara rotana na umitigana na Makothe. Ai, ina irimu. Kathikiriria riu ni ndirakuhora. Kakore siria. Anginya kora kwena na umi mwena ngiraji nake. Utina umtuna giraji nake. Na udhikiri kile si mimi nakupatia kazi. Si mimi nimekuapproach. Makothe na Kathikiriria. Ni ura imagine ira ndiramenya niri. Ndirakuria ndaiguire Makothe akiaria na thimu ndirathi. Ndirakuria Makothe aturitie maru uguo. Agipurindi na muiritu ucio. Upurindi fu. Riu ora mundu murume erageria kuri mundu nginya ati gutigatuike undu agutwika ati na uminiaga kumuigua. Umesikia? Akimwira please na umi thikiriria tu. Please na umi ona nduritie maru ngakia. Araria. Thimore. Ndakwira thimu-ini. Agaturia maru thimore. Ndakwira araturite maru uguo araragia na thimu uguo aturitie maru. Takwara propose. Yes, I don't know. Kai. Then, ndatiroire thimu uguo ri. Oya thimu uguo atenyone no ri. Ni rai imagine Makothe aroire thimu yo. Arahurithia ethire ndikaona ndikamenya ucio ni. Meaning ucio ti mundu tu. Ucio ti mundu tu. Ucio no nginya kora ni Ucio wangu wa kando. ndakwira ucio no nginya ko ni mundu ukinyite Makothe haha. Unasikia? Angikoro no igane orage thimu ya ciringi 20,000. Ni tukumucaria. Ndigakinyirwo. Ni tukumucaria. Ndenda riko mucarie. Tafadhali. No nginya tumucarie. Wamucarie we wamuona ri wamumenya ri. Kazi yako imeishia wapi? Step hiyo ingine ngochie. Sawa. Weruta wira. Njarie Makothe pio. Omucarie. Tumenye no confirm ucio ni we na umi. Unasikia? Ukonfirm tu au uguo ri. Tato. Sawa. We muthenya ri ningutumira ngiti 20. One pesa cia gutira thiukathi uguo. Ni sawa. Nikukuria. Sawa. Please. Ni tukumunyita. Sawa. Thank you. All right. Ngukorwo njetereire thimu yaku. Nikukuborera. Haya. Pamoja. Naomi, pole kwa safari na nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa gũka. Pole kwa safari kitu gani? Tirorora njĩra ina mĩhango mĩingĩ mũno na njetereire. Ukawa uko rakarĩte atĩa shwari? Ni asili ya nini umekuja nayo mapema hivi? Ndigatiga kurakara nĩ maũndũ marĩa wanjĩkire na ndũkende thiganĩrwo njĩrorora njĩra tũrĩkanie thiĩ kũrĩa thiĩte.
Uraria ndu ndutikire uraria. Sitaki chochote. Utire kindu ndirenda. Please ndigukite kuria for your information. Ndwitie sonda basi. Ona sonda ndikunywa sitaki. Ndakwira ndirenda kindu. Nothing. I'm okay the way I am. Now me riu ni ndui please. You know it's good you have come lakini reason ya gwetete niguo ke twarie please. Turaririria ndui makothe. Ni ndui turaririria. Ni nawe muturire witu ni wathirire. In my life ni wakuire. You are dead as we are talking now. Huko gutiri nduranjira. Naomi, kwani agwetete tuke ate tunegene karando. You know I apologize. I'm very sorry. Nikwa nagwikiria ati ucio munene ugo serious riuta. Ate? Guy, yani nduraririkana maundu maria watumire ngerere makothe. Ndukende gutuma jihoria na nyumerie. Njira uria uranjira. Naomi, nie no ngwendete. Naomi, I still love you. Nie no ngwendete Naomi. Despite Wendo ni ucio waku ndiga thibitari. Ndari hakuhe nginya gukua. Undigite thitano na ciari nio manjugurukagira. Ucio ni wendo wa thaa cigana. Wendo. Shemoniu. Naomi please, liu tutinginege no go forever. You see, kwi vandu vakinyaga mundu ana marakara marari mwiri makathira. Please. So just agree and Naomi, by the way, let me tell you something. Naomi, ni muthiuru kumia kyo tutiganete yonthe and I can assure you yes, why is it paining you? Why is it so bitter to you, my dear? Ngwire haria ndakinyire ndathire ngiambiriria muturire ungi mweru. So utiri undu mweru uranjira. With you I'm done. Please, I am done with you. Koguo ndeto nyingi ndikwenda na unjitikirie thie kuria thiete. Ndikwenda kuririkana maundu macio. Ni Naomi, I'm very sorry. I know ni ramenya ni nakubitiri. I agree. I know. Turete makothe we baria. Makothe. Uria ni makothe. Ndogera wone. Kai. Mama ni makothe ikiareka. Mutumia uria nganekenera gwa nekagure Naomi. Turaina kagure Monday. Akimbira makothe na mutumia wengi for the last 2 weeks. Akoretwo akiaria nake nyomba. Akirota nake nginya tukorara mukakamberia gwitana Naomi. Na neke uria. Nani? Uria no mwene no mwana. Nginya kore neke. Ambirire nginya guturia maru na thimu. Araria na thimu agituragia maru. Ati akiaria na Naomi. Makothe imagine. Rimwe acio ni uramenya uria wakora ndi mubiti ni uria wae mutumia wake wa mbere. Na kagore arambirire. Ararota nake nginya tuko araramuka kurota nake. Ati imagine na tera triangle. Ni trapezium. Trapezium. Wacha nikwambie Vero, Guy. Unajua for the last 2 weeks, Makothe ndamuhurira thimu, ndoyaga thimu ciakwa. Kino kia gitumi. Fikiriria. Ndamu tucemanie, hataki kuniona. Kumbe ako na mtu mwingine. Haiwezekani. It's not about ati sielewi. By the way, shaitani. Unajua saa ingine by the way, mimi ile mambo nimepitia maishani yangu Naomi, I can assure you. Ile mambo nimepitia in my life. What I have passed through in my life. Lakini Naomi uko na niona by the way ngerege kusaria contact ciaku sikupati. Ninajaribu kupigia hata your brothers hawachukui simu zangu. Everybody by the way nimekutafuta sana. Wananuria tu tokite nyiri tu hata by coincidence tukapatana. Naomi, please, wacha Makothe. Tiga kurira. Makothe. Ni ndakwendete. Na ngoro yakwa yothe. Ngikunengera ngoro yakwa ukimirikania thi. Na reke ngwire. Indu wahikanirie. Ukiambiriria muturire ungi mweru. Ugicaria mutumia ugukuhe mwana. Riu wina ciana, wina mutumia. Be satisfied. Arebe ni undu wa Riu ni ndari gwatiriri. Arenda macokanira na mutumia wa mbere na maina uhinge nyomba nawe no biroko. No akorwe na ngoma. Nawe ni akobira ko mutumia wa mbere aina winge nyomba riu nawe. Sio Makothe mwenye najua. Kagure ni rakwira akanete uguo. Ambirire ni amba wira ni mucareria Naomi ucio.
Ni ndina muturire ungi, muturire mweru. And after you know Naomi, there's something you need to understand. You see, ni tene ndia menyaga ati ni neciragia ciana nä cio gä keno mbaithu gå tiä å ndå må thå ta å korwo na ciana na ndå rä na gä keno ona kaba gå tå ra må ndå atarä mwana nake akorwo na gä keno. I didn't know that. I've just known that. Naomi, please. Rä u nä ndå rarä rä ra, please. Naomi. Ndugetekere gutunywa makothe. Habari zenu? Karibuni sana Step 2 Resort. Nauzia nini? Endo niletee waini. Waini gani? Endo niletee waini. Sasa unajua. Eh? Wenda choma? Ya mbuzi. Mbuzi ni sawa. Kwata. Asante. Naomi. Hai. Kaya tulingeire kiama, ngiconceive. Ni stress ciaku, ngithie thibitari. Mwana kiuma. Ucoke utinde ukinjira haha ngai. I'm sorry. Reke ngwire undu itangika ni gucokanwo nawe. Ni ndirakuiguira tha kiasi, but I don't think no korirwo ndi muguruki ngicoka ona ndio nikindoka gwika. Ona ndio nikindoka gwika guku. Ona ngana ndigwaga wega kiongo. Ni ndwi ndagira. It's not about it. You know Naomi, we loved each other. You know we loved each other. Ni shetani tu alikuja katikati yetu. Irakwira ndĩreciiragia atĩ no nĩ na kagũre. Ndĩreciiragia no nĩ na kagũre na hapo sikuwa na shida. No akimutumia wa mbere. No imagine. Siwezi mpea space. No rukwa negwa mundu racokera mutumia wa mbere na ana mutumia wengi nyumba. Amemburoga. Na rĩu nawe wĩ hapa. Na sitakubali. Wewe Diana. Reke ngwire hawanijui. Sasa hata kagũre ataenda. Huyo Naomi hata namuona si kitu hapo. Ni mimi na baki. Makothe ni wangu. Ona kagũre ndiramũhe space. Yes, ndakwĩra ũguo. Hawa ni weka ũtanjũĩ wega. Nĩ ngwĩce Diana. Makothe labda amerogwa huyo. Naomi, please. Aki Naomi, you know, let me tell you. Aki Naomi, tushokanwe please. Mie hata kama uliolewa, mie it doesn't matter whether uliolewa ama hukuolewa. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, believe me not, Makothe atari mĩini wangu. Nĩrakwĩra kagũre akanĩte mwaki. What arambĩra? Naomi. Reke ona akane wa buru. Kagũre ataenda. Kire ya space Diana. Ndakwĩra ũguo. Ndũgetĩkĩre gũtunywo Makothe. Ngeithia. Ndũgetĩkĩre. Wachira wega. Umenipea story nzuri. Ndĩreciiragia Makothe ahana ũguo. Kwani ni wazimu yeye? Watatu. Wa mbere, wa kairi nawe. Ndũgetĩkĩre. Naomi, you should understand what I am going through. Aki muturire wakwa is a total hell. It's a total mess. Aki, my life is a mess. Aki, Naomi, I wish no werewe maundu maria ngererete monthe. Aki, my life is terrible. Niĩ nĩ navikanirie sikatai. But ni by the way nthomete kithomo ndanathoma na no mende mundu ngi ndageke mistake. Aki, I'm very sorry gugutiganiria nginya thibitari nginya mwana. Pole Naomi, please. Leave Naomi, please. Understand me. You love me from nothing. Tuendanete tutari kindu. Tukienda anyway ni shaitani. Let's agree to forgive each other. Aki, you forgive me, my dear. Aki, nini navikani? It's hell. It's hell. Ucoka no ukuohera somehow, but I'm done. Atiri Naomi, you can't leave. Wacha kidogo. Kara dhingwire. Rudisha hapo. It is like this, Naomi. Naomi, let me tell you. Onakora tigucoka no. Ni wega werewe maundu maria niravitukira. You get my point? Understand what I'm going through. Ni niravitukira maundu marite miaka yo. I don't know, 10 years or only 15 years or only 20 years. It's hell. Naomi, miaka yo twekarire nawe sijui 10. Iyo yari ya kwa Ngai. Do Naomi, please. No twage maybe tucokanwa. But tamurata wakwa wa tene. Please. Nwego ukire. I need your prayers also. Ukamvoera. Okay? Yeah. Let's mimi mendaga tuwerewe nikire ni athire. I understand na I'm very sorry. Ndahikire wapi umenye uguo no nyite wega. Mimi niliolewa
na nikaendelea na maisha. So I don't I'm confused. Totally confused. Yes. I don't know. No, I don't know where to start. Don't worry. Naomi, at least no ambelewa. Nyundo cio nugo ni anabata muno tungwire. Whether no etekera kondekera kana ndora ndekera. No na gwetekera goka is very important. Natiga ni kwara uga haraka ni ngenda tukakae. But Naomi, tiga ngwire, thank you for coming. Na marakara tu, I believe tukisemania next time mambo itakuwa mazuri. Sawa, si ndio my dear? Ndakuigua. Ndaguthikiriria. Yeah. Ndaigua maundu maria uhitukire. So sorry. Tiga ngeciria uhoro ucio. Twacemania next time ni ngakwira. Sawa, thank you. Thank you. Tiko wakwa ni. Ona nĩ acio mathiĩte. Tiga nĩ magũre mbica. Magũre mbica. Magũre mbica. Tukareke makuone. Alafu wena namba yake. Unajua mimi nikimpigia simu yangu ndakuoya. Manyita ndakuelekekere. Tageria kumfuata leo wewe kama uwa. Nimbi kiosa. Hello. Hello. Niko mbali nitakuongelesha. Imagine. Uliauka. Ati yako hurira thaa ingi hayuko karibu na nitagoma. Na sina muona hapa ni ng'ombe ya biu. Kai. Imagine paka na Ati ana muha. Oi Diana. Kwani makothe. Kai. Diana, kile mio space back. Muka mbere. Aracokerera muka wa mbere naye na Kagure nawe. Wacha. Tunakile kadira ira maitho. Yani makothe kinyita kugua wa noguo. Maitho for sure. Ndagatekire gukuye woguo. Diana. Dai sana. Kegwire nona ni mathi ni mathi na ni amukwe ni mathi riu ni na ni nwanyita riu ni ugate ni Niwe Diana na ningwise na utanijuta Nimbise watajuta wote wanavanga gwika undu no nginya wike riu it's me na gutire mundu ungi either Naomi or Kagure it's me Niwe Diana riu kiunike ni ragwiriterete aba ona what a coincidence twacoka kumakora guku Hey Vero sasa ndeki wako urire menye ngwenda kumenya riri kumenya kana na wira wako no uraruta ate aisha wina mageni Karathina maheni okay then when wamenya Naomi ajira mani and let me tell you kuma kiroko ndimuhurire thimu ta 10 na ndari aroya ona imwe ararekeire
anga ndikane with silent yaje kiri kani ni kai wa mono ogu we ni uramumenya ati kuhagana akamuhagi what ngai tutirano jirani uliku sawa basi kintu na suspense no we ni umumenyire okay itha rimwe ndungihiuha hiuhia abiuba sawa okay we hiuha Jesus kumbe Makothe wina mfango wa kando we nawe hunijui wanyonete utuku muthenya ni ukunyona ucio mwire tu haria kumunyitira na maya mari aga ngima atanipata iyo ni round 1 round 2 ndauga ni solution phase atanipata ni ndingethindira guku ndungindanga nyumba ati ni undu wakire unani unjua Kagure. Thank you Makothe. Na tuli rwajoera ndimu tanipaka. Kumoro chini. Binadamu ndikorere kona ni mutumia wa mundu. Kinyona ndagiwa no nginya beci. Halo? Nyina Joyce. Ate? Nginya rukuma ruchine. Nako, urauga weko. Nego kinyora kinyako. Oh, ni ndakuona. Nyina Joyce. Ndakuria atiriri. Watindako kuma rucine. Ndatinda kanitha Kanitha iriku? Kanitha tindako nginya mugeterera mukahoya nginya muheo. kuma na wira muingi muno wa kanitha. Wira wanako we niguo busavite na ndero na maundu matiroka wega. Na nie kuma twa ndakuhige na ndikikuga ni ngukuiga mucii. Ni ndakwirire uke tuikare mucii tuthondeke mucii. No uri kurigana na uria nyonete ku iki cigire maundu ni macenjetie. Na nie reke ngwire nyina wa Joyce. Nie rira twokire ndakwirire nie ndiendaga stress. Na ndikwenda uthumbure. Wako ni urenda guthie unjire uthie na nie ndukandigire mathina. Nie ndukujuragithia na ndukundinithia na atirire nyina Joyce. Kaindiraria na ihiga. No ndiraria nake. Pole Makothe, pole sana Makothe. Makothe nake no. Atire by the way itho Joyce ni ukurite. Ugutigite waruga. Ona gacati ndunagura ngia. Ni bota, ukoragwo igite bota guku nigetha ihore. Niki ithe wa Joyce manyuma kanitha ona. Kanitha wanako ni mwaheo riu. Ni wetereire nginya waheo. Tuma kanitha na ni we tiga kundakaria. We maundu maku ni ndiramenya matiroka wega. Na ni ndenda kwira tutikuona na thie mucii uinuke mucii neguka. Na ni na ndikaume mucii ucio.
Kuni wimbo rwa wendo. Na madui makothe wendo. Riu ni mundu mukoraini na andu nginyirira ni. Uri wanyirira rwimbo rwa wendo? Onake hivi nduri. Kana ndowendi. Si use salamu. Makothe ngwire. Riu ni ndu Kwanza watinda ku. Ni ndu tinda ukinegene ya thaa cionthe. Watinda ku. Natinda kanitha, nilikuwa kanisani. Yani matinda kanitha muthenya wothe. Kumwira ni muragura na Naomi kana hawange wiki. Ore ringiria kanua ate. Ore mitebi. Dukusia mwisi ni 70. Na tiona tekinyeti ona 38. Wonde ta 39. Tigana na kivunjio, please. Ona hena possibility ni ndiku ya 40. Wanyonete utuku. Tinyi makanitha. You give me my peace of mind, my friend. Your peace of mind. Na uko kinaga ndeto cia wendo. Uri wanyinira. Uwe kagure na kupenda kamanya machoma. Kuri mundu angigora tonyetwa ni rori kuriwa gikunya rwimbo rwago. You know, acha nitigane nawe. Ukoragwo unjagite gutiri undu mwega akoragwo na. Gutiri ndeto icio, please, Mr. Kikerere. Mimi ndio kitakunegana. I don't want your noise. Ni noise. Exciting no. Muraiko uyu. Twagithiko ngaitu githiko ngoma. Hello. Veronica. Ngitini. Kenjo kengo hingurire. Takwira atiriri. Unijui. Unijui? Unijui. Tigana nani we? Niko tigana nawe. No ndenda kwira atiriri. Kwanza ndatinda gikuhuria thimu kwaga kuoya thimu yakwa kwanza niki? Mimi sikunjasikia simu zilikuwa silent kanisa. Ndio ona ngero ni silent ndo no missed calls. Aki mutume wewe negene. Ndothie kuria wathi ni kware twangitire. Ndenda kwira atiriri. Wacha hivyo. Na kuangalia hivi. Ngwira gawe nginyagia ngoma ke gwara thi gwake. Owe kiroro ndi mbroko. Ndio ngiagikwire tone. Utwaragia mwangi. Enda kule umeenda. No reke ngwire. Nitie kunjaragiria kana uko hau. Tui wakirathi ki. Adie ndarehetwo gwaku ni ndu. Ndu yandumite gwaku. But let me tell you. Nikikwira gatiriri. Yo kanugere ora wengeti. Ngenjerwo mbwe guku. Ndothi yo kanugere le ora gutagi. Ndirathie. Ngenjerwo mbwe guku. No kagira nginya mbwe guku. Ngo cienje. Kisidani.
Naoka. Ndio waviketwe mbere ya ukite guku. What? Can you imagine? What? Eh? Urenda kunjira ati Makothe ni gucokerera cokera mutumia ucio. Ta imagine. Mutumia wa mbere. Ni ndimwe no ndimwe ni njiguaga story. Ati wire ciragia ni mpango wa kando. Riu niwe mpango wa kando. Ucio ni mutumia wa mbere. Riu tungiuga yothe ndinayo. We. Ucio ni mutumia wa mbere na riu tika ngwire. Karatina. Ti karatina. Na umava. Ira twacemanirie nawe. Ngeri wamba kivaro ai. Na menyire riu tiga nyambe. Umenye uri kuruta wira. Twacemania na murata wingi wakwa. Twacemanirie nake karatina. Tauga tiga twambe tuthie tukanywe gacai vandu. Guess what? Coincidentally, Makothe na Naomi marae kuu. Karatina. Riu kwa rwimbo rwina gwatiriri. Ati no ndimumerie. Takabucuci. Agatutumukirenda. Agatumo. Tumukirenda. Anania no ane mumeririe. Mana uri arambira maboro. Pupu. Na ndimo furasi. Agatuike fataraida. Makothe. Uri arambira maboro. Ndienda gukwira atiriri. Mutumia ucio no ogiete Makothe. Kiki tamba komugora kiraigua nene na kiki tamba ni kionire riri na mutumia ucio. Kana komugora kiraigua nene ni Makothe. Tanongera kwanza. Ndakiruta kwanza ngari. Koguo ni giake. Ni wambetekia? Mauma nake. Ni wambetekia? Ni wetekia ni rakuba ndeto ciama. Tena ncokia njira ati uma kanitha. Tie kanitha te kanitha wana wangu arai karatina. Na ni kwe ni rari. Bisa. Bisa ni mahali. Na mabodi na evidence. Mana? Kai ene makihagi. Nirakwira wana ni makwenda kumunyana. Icio kwa monire icio wabata kuguruka. Guys, Nona? Good. Teneno makihagi. Ni ugu. Ikatiriri. Fuandira cio. Ngukufuanda. Wethi. Ndia gutumira 20 ingi ori. Sawa. Wana ndukinya hari takinyete. But thanks so much. Sawa. Leke ngatiru nake. Sawa, deal nake kabisa. Kabisa. Ngatiru nake. Sawa. The monster. Eyo monster. Hivi. Deal nake ni ngwisi kabisa. Thanks so much. Wewe gusi murangoti. Gusi kugusi.